thoko-inĩ ya wendia na ũgũri wa shares nĩ makoretwo maharũkĩte na gĩkĩro kĩnene mũno kuma gĩcunjĩ kĩa 58.9 nginya gĩcunjĩ kĩa 28.9. Kũrerĩkana atĩ nĩ tondũ wa ngucanio iria ikoretwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa China nĩcio tũmĩte thoko ĩno ĩharũrũke na rĩti nene mũno. Kiumia kĩu kĩrathirire nĩ kũrarĩ na mĩrũrũngano igũrũ rĩgiĩ mawatho ma mũrimũ wa COVID-19 na ũhoro ũcio ũgatũma aigithia aingĩ makorwo makĩeherera thoko ĩno. Ici cia hau karatathi-inĩ kau ka mbere mũthikĩrĩria wahiũka ho nĩ ũgũcikora itambũrũkĩtio wega ũrĩa kwagĩrĩire. Ũngĩthiĩ harĩ ũcenjania wa mbeca kana thogore ya mbeca mũthikĩrĩria, dola ya Amerika ĩrĩ ciringi 122.5, sterling pound tũrĩa ndĩramwĩrĩte nĩ ĩgũthiĩ nginya ciringi 155, euro ĩrĩ ciringi 129.2. Ũguo nĩguo ũcenjania wa mbeca kana thogore ya mbeca ĩikarĩte